Kwana atia mwiroreri witũ wa Just Kenya Official TV njĩtĩkĩrio rĩngĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa station ĩno o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngĩhoka wĩ thayũ wa mwathani. Ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginya mwena wa Facebook kũrĩa maũndũ magĩthiĩte na mbere kũhanĩka nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga, mwanĩkani mũnene kana mwanĩkani ngũthi nĩ athiĩte na mbere na gũtibũra kana gũkorwo akĩrekereria ũhoro ũngĩ mwerũ kana ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrĩa ĩtigĩte andũ aingĩ mũno makĩmaka na kana magakorwo na kĩmako kĩnene mũno nĩ ũndũ Martha Mwĩhaki Hinga nĩ akinyĩte thĩinĩ wa account yake ya Facebook akorwo akĩandĩka ũhoro ũyũ, na nĩ ngwenda ngorwo ngĩgũthomera. Hihi no ndigũkorwo ngĩgũthomera maũndũ mothe nĩ tondũ ndikwenda kana information ĩno ti njĩkĩre mũkonde, no rĩu Martha Mwĩhaki Hinga nĩ augĩte because this hashtag Ainamori discussion is here with us and we are going to go for its horns, we will not fear to rename its circle operatives once more. Macio nĩ maũndũ marĩa Martha Mwĩhaki Hinga akoretwo akĩandĩka mwena wake wa Facebook, na atĩ akaumbũra ndeto o iria citigĩte andũ aingĩ mũno makĩaria, na no tondũ wa ũhoro ũyũ rĩ nĩ ngwenda ũkinye thĩinĩ wa Facebook yake nĩgetha kana ũkĩhote gũthoma thĩinĩ wa information ĩno ĩngĩ ĩrĩa yakorwo ĩgĩtigwo, tondũ tihũrĩre mũkonde na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo tũtigũhota gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno yothe ya Martha Mwĩhaki Hinga. No kaĩ andũ nĩ makinyĩte kũrĩa mwena wa comment section na makahota gũkorwo magĩcomment the same story, ona ningĩ rumors ici ciothe cigakorwo cikĩhũrwo mũkonde nĩ mafans, nĩ tondũ nĩ mageretie kũjaza no ũyũ angĩkorwo na story ĩno. Ĩno nĩ Just Kenya Official TV, ndũkage gũkorwo ũgĩsubscribe nĩgetha tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.